the health care crisis. Na uhoro uyu uruto na ihenya ni undu ni tuhutetio na nturigwa kuhutio muno ni undu wa the serious health crisis ira twinayo ni undu makiria ni undu wa riria kuragaruriro uhoro wa National Hospital Insurance Fund neno turareteirwo irokito Social Health Insurance Fund tondu ni iratiki ihinda inene ugaruruku ningi matiratuika ona magota ukonio ni turagia na thina tondu andu itu mathie thiini wa thibitari ni maraga kwaga kuthondekwo na ihenya makirwo ati National Hospital Insurance Fund ndikoretwo ikiriha mathibitari. Koguo ni turoria thirikari na ihenya muno itikire gutengeria uhoro uyu na kumanjithe tu na wike uguo na ihenya toria kwahoteka. Turathi na mbere na kuigua tutegukinya tutekuiganira tondu ari arwaru matiratuika magutuika kurigitwo particularly thirikari-ini ona cia thirikari ni undu wa the ongoing doctor strike. Orocio ni turoria utuike wa kuroro na ororo naki nigetha utige gutuika wa gucokero ringi na keri na nationwide eyothe marete program ya civic education iria egutuma andu matauko na ndiko ni ndui na mamenye ni ndui thiini wayo tia andu acio mathuritwo corruption ni itu ithuothe tondu gikuyu kiugaga na kiaragia gikuga thia ithuire mwaniriri. Kwa hivyo ni tukwenda kanitha ukorwo kirugama kwanirira na kupini point kuria marona gutirathi wega na andu na maroneka me corrupt. We don't need to hold them ourselves. No ni tugia na kanua tokeria ngatho the national government itongoretio ni mugathe Excellency Deputy President Honorable Rigathi Gachagua o undu umwe na governor wa Kirinyanga Her Excellency Ani wa iguru ri uhurani wa njohi ino.